Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wi mutheru Ngai na wi mwagiriru ni ndagutia muno ni thengiu ni tondu wa kuhonokia ni thengiu ni tondu wa kundoraniria ona ni thengiu ni tondu wa kungitira ni thengiu ni tondu wa kuhe mihumo ya muoyo Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno gutiri Ngai ungi tawe na gutiri Ngai uri uhoti tawe gutiri Ngai munene tawe Ngai cia thi ni ngigu Ngai cia thi ni nditu itiri hinya na itiri uhoti Ngai ici ti Ngai itiguaga na itiaragia ikuagwo na hurumbarũ ciohagwo na mihindo igikururio ici ti Ngai ni ndagutugiria muno Jesu kigongona githeru ngikwira we niwe nguinamirira na niwe tukuinamirira hamwe na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi Joi wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga we wi Ngai tuhoyaga na akaigua we wi Ngai twaragiria na agathikiriria we Ngai twitaga na agetika Ritwa rio ri hinya ni itheru na ni ritaurite ritwa rio ri hinya ni riri uhoti tondu ni riohoraga kuri andu ake mohetwo
nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya Saitani, nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya nduma. Rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩrĩo ndatũgĩria rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai tũkwambararia na Ngai tũgũtũgĩria mũno. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene ũhoti na mwene riri. Jesũ mũthamaki nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi naguo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie na iroto na cioneki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ikuũ iria irathugundĩrwo nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno. Nĩ thengio Jesũ nĩ tondũ nĩ ũciguragia na ũgacianĩka. Arĩa maracithugunda matiũĩ kana nĩ ũguũrĩtie kana nĩ wonanĩtie. No nĩ thengio nĩ tondũ wa gũconfirm kiugo gĩaku Ngai, atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũkahitha mũndũ waku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũrutĩire ngoro citũ wĩra mũnene, nĩ ũrutĩire meciria maitũ wĩra mũnene, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrutĩire wĩra mũnene. No tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia moiki, nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku, nĩ twaganaga na tũgeka maũndũ me magigi. No nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩama kũrakara nĩ ũhũthũ witũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ wonje witũ. Nĩ tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai, we nĩwe Jesũ mũthamaki wa thamaki, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno, ndoiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Mũrungu mwene hinya thayũ, Mũrungu mwene ũhoti, Mũrungu mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhoti na hinya wao. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ngumo ciao, nĩ tondũ wa mbeca ciao. No ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngumo, ona itĩo cia thĩ tũtikũinamĩrĩra, ona igweta rĩa andũ arĩa marĩ igweta thĩ tũtikũmainamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene gĩkeno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũire ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesũ mũnene wa nene, Jesũ mwene thayũ, Jesũ mwene gĩkeno, Jesũ mwene ũhotani. Nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatũgĩria rũcinĩ rũrũ, nĩwe twambararia rũcinĩ rũrũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru kũna. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndundu iria ithiĩtwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa kũgomanĩtwo. Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ cikaro cikarĩtwo, irio ũtahithĩte ndundu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ maritirithĩtwo mũtũrĩre-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona thimũ-inĩ ona mĩario-inĩ na maũndũ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eki maũndũ maya ma wogogi nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya ma waganu nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũmoĩ. Na ti andũ ageni na wĩra waku,
ti andũ ageni na kiugo gĩaku, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. We kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte, kĩrĩa ũrumĩte nĩ ũrumĩte, kĩrĩa thĩinĩ weroha gĩtingĩoheka, kĩrĩa thĩinĩ weranyita mĩgwate gĩtingĩnyitĩka, kĩrĩa thĩinĩ wereharĩrĩria kũnina gĩtingĩthira. Rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũnene, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũritũ, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũhũthũ. Njĩra iria ciothe ũhũthagĩra cia kwaria nĩ ndaciĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, tondũ njĩra iria ũgeraga ititaũkĩkaga nĩ mũndũ. Njĩra iria ũgeraga mũndũ ndacitaũkagwo, wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ, ũhotani ũrĩa ũhotanaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengiũ, tondũ we ndũrutaga wĩra na arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa matenyihagia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene riri, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene gĩkeno. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũrogocwo na ũrokumio mũno. We Ngai kĩgongona kĩama, we ũrarutire mũrũguo Jehova Jire, nĩgetha ũkĩacokia andũ mũgũnda. Mũgũnda ũyũ nĩ mbara ũkoragwo naguo, tondũ noguo Saitani aharũrũkirio. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũcamba waku. We Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mwene riri, we mwene ũgoci, we ũtanainamĩrĩra thamaki na arĩithi na athĩnjĩri a thĩ, ũrainamĩrĩire Ngai Ithe ũrĩa ũragũtũmĩte nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mũndũ nake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndawagithia hinya na ũhoti, nĩ ndawagithia kĩene, magongona mararutwo, ũhoi wothe wa mĩhianano ũrathiĩ na mbere. Nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano maciĩtaga nyũmba nene, nyũmba ici nene cia ũthamaki wa thĩ, mothamaki mothe marathiĩ na mbere, magongona mothe marathiĩ na mbere. Nĩ ndamokĩrĩra ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame theru ya gatũrũme. Jehova, nĩ andũ aku mararutĩrwo magongona, nĩ andũ aku marathĩrĩrio ikuũ, nĩ andũ aku marathĩrĩrio wonje, ona no marathĩrĩrio mĩrimũ, nĩ tondũ kũrĩ ũũgĩ ũrĩa Saitani ahũthagĩra arekagĩrĩria mĩrimũ kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha mathiĩ mathibitarĩ mahoi mĩhianano. Ũguũrĩtio ũndũ ũyũ wĩ thĩiniĩ mũno, no kanjatha ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na ũhoti Ngai. Jehova, njehereria roho wothe ũngĩrehe kĩhĩnga, roho wothe wa guoya, roho wothe wa gũthangania, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũranyonirie kĩganda kĩa mĩrimũ, no ũranjĩra ũrĩa distributagwo kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha thĩ ĩtongie, nĩgetha thĩ ĩhũnie, na nĩgetha mĩciĩ ĩno mĩnene ĩtongie, na thakame na thigino ya andũ arĩa athingu nĩherete mawĩhia na mawaganu ma andũ aku. Jehova, no ngĩmera matingĩtaũkwo,
no Roho Mutheru angĩmarĩria nĩmekũigua. Mũrutani mũhoreru, mũrutani ũrĩ ũũgĩ mũingĩ, mũrutani ũrĩ ũmenyo mũingĩ, ũrĩa tũratigĩirwo arĩ we mũtũteithia. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama. Ũranjĩrire nĩ moranagia, kaĩ ũmũthĩ gũtarĩ andũ mandimĩtĩtwo thibitarĩ na kũrutĩtwo igana makarutwo makarorio na nja, atĩ arĩa marutĩtwo makarorio na nja nĩ arĩa makuĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtũũraga muoyo, we ũthamakaga thĩ ĩno, we ũthamakaga igũrũ rĩrĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria. Jehova Mutheru, Jehova mwene hinya, Jehova mwene ũhoti, ti-itherũ kĩrĩndĩ gĩaku nĩ kĩnyite mĩgwate, no tũtirataũkwo na tũtiramenya mĩrimũ ĩno ĩrathondekerwo kusimu ĩgaikĩria andũ a Ngai, nĩgetha thigino yawe thiĩ itanda-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Nĩ ũhoro mũritũ ũguũrĩtie, nĩ ũhoro mũritũ wonanĩtie, ndũngĩtaũkĩka no tangĩhe rũrĩmĩ rwa gũtarĩria wega. Kĩrĩndĩ gĩtingĩnyita, ũtangĩhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra waku. Andũ aya matingĩigua, ona mangĩrũthĩrĩria matingĩona, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũgũtũma matũ maitũ mende kũigua na gũtaũkwo. Ũcoke ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Libasi karidaya naye Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai, we ũnjeretie iganda-inĩ cia mĩrimũ, ndirĩcirĩtie mĩrimũ ĩrathondekwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta indo iria tũhũthagĩra. Nĩ ndagũtĩĩa, ũnjĩrĩte nĩ biacara ciĩ thĩinĩ wa mĩrimũ ya ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa. We ũrũgamagia itu mbere ya Isiraeli, we ũmarĩithagia na ũkamatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire. Tũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩama, tũhe kwĩhoka we, tũhe gwĩtaũkwo na kwĩmenya nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa arĩa magĩariũranaga naniĩ. Gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Harĩa manjĩhithagĩra, Jehova nawe nĩ ũmonete, na ritho rĩaku rĩonaga thĩ yothe. Ngai arĩa mehithagĩra wĩra waku, arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku, Jehova ũroro wa mbara nao, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We Ngai mwene riri, we Ngai mwene ũtugi, we Ngai mwene ũhotani, Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũũgĩria mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We Ngai mwĩhokeku, we Ngai mũiguatha, na we Ngai mũtheru. Ndanengera na wĩra ũyũ moko-inĩ maku, nĩwe ndehokera mũtũũrĩre wakwa, nĩwe ndehokera mũikarĩre wakwa, nĩwe ndehokera mũrutĩre wakwa wa wĩra, nĩwe ndehokera mũthamaki wa thamaki. Ingĩhokera andũ a thĩ nĩmekũnyenjera mũno, nowe ingĩkwĩhokera nĩ kiugo na ũthingu na ũhoro wa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ,
niwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, niwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai, niwe ndehokera ũtugi ũyũ, niwe ndehokera ũtorani ũyũ, niwe ndehokera mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie ikuũ iria iharĩrĩirio Jehova cia mũthiro. Ndagũthaitha Ngai mwene thayũ, reke andũ aya mekũũre ikuũ-inĩ ici, reke ona niĩ ndĩkũũre gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa mwathani wakwa, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka, we ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ riũa, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ mbura, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ nduma na kũrĩ ũtheri. Nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndaregana na roho wa ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio na tũnua twa andũ, iria Ngai kĩgongona kĩa maiharĩrĩirio na meciria ma andũ, iria andũ marĩtie makĩrirĩria ndigano. Ndaharagania mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania meciria mothe ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania wĩra wothe wa Saitani na andũ ake. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matigũkua na matiĩthira, niĩ ndigũkua na ndiĩthira. Kĩgongona gĩtiĩharaganio na gĩtiĩninwo, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, we ũtahithaga andũ aku ndundu. Nĩ thengiũ nĩ keheri karĩa ũndwarĩte, nĩ thengiũ nĩ gĩikaro kĩrĩa ũnjikarĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũhete. Jehova ũnjĩrĩte ngirĩrĩrie ũnyonie, noguo ngwĩka. Nĩ ngũkirĩrĩria, na kũrĩ ruo no ngũkirĩrĩria, kũrĩ thĩna no ngũkirĩrĩria, kũrĩ wega no ngũkirĩrĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matikũũra, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matiĩkua premature death, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ mĩrimũ nĩ ĩrathondekerwo kũcimu ndĩmanyita. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa, ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Mũhuro ũyũ wa riũa, thĩ ĩno yothe yaraga riũa, thĩ ĩno yothe wombire, na no yũrĩre guoko-inĩ gwaku, no yũrĩre thithi-inĩ waku. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno maitho-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria ikuũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mĩrimũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mathĩna, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani, no ũkanyonia nĩ ũhotani waku waruta wĩra, ũkanyonia nĩ kiugo gĩaku kĩaruta wĩra. Ũguo ndingĩgĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo no rĩa gũkwĩnyihĩria Mũrungu mwega, mwene thayũ, mwene ũhoti, mwene riri. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ hote, Ngai ciothe cia mĩhianano itirĩ hinya, Ngai ciothe cia mĩhianano Ngai itaragia, icio ti Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10
nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndoiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa gũtaũkwo nĩrĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩtumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, kwa sababu ya mahali watu wanasukuma, wewe nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema. Na wewe harĩrie gwĩtwo mũrogi, wewe simama uitwe tondũ mshawi. rĩrĩa andũ arĩa angĩ marathira, watu wakiangamia, wewe nĩ gũtherema ũratherema, wewe utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Ngai tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkerahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia, tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai nyeni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe Roho Mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩwe Mwathani, nyita guoko arĩwe Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, torĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra. Jehova no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie,
na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na womenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata, na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa mekorokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũka marĩ athĩĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩĩni a mĩrimũ mahonie, athĩĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩama. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe. Ndeiga harĩwe Mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ
twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone uhuruko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah.
Mwathani Ngai witũ arogocwo, mũkĩrĩega atirĩrĩri bũrũri, mũrĩega mathanwa ma wĩra wa Jehova, mũrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, nĩ mũrathimĩtwo nĩ Ngai na mũrĩ na hinya wake. Thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngakena nĩ kũmenya twĩho na twĩna thayũ wa Mwathani, niĩ hamwe na inyuĩ. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake, na Ngai amũhotanĩre. Nĩ wega nĩ tondũ nĩndakora namba njega ĩnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, na maingĩrĩte woro-inĩ itũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩkĩo mwĩtagwo atirĩrĩri bũrũri, na nĩkĩo mwĩtagwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na mwĩho nĩgetha mũgocithie Ngai na mũtĩithie Ngai. Niĩ na niĩ ndĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, no nĩ twakire nawe Monday prayers na Sunday, na ciumia icio igĩrĩ nĩ ndaruta wĩra ũguo hapa na pale, no ti ũremi, nĩ ũtungata ũrĩa rĩngĩ ũthiaga. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũmũhũthĩra gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra na mahoya na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai gũkorwo akĩmũteithia kũgweta rĩtwa rĩakwa mahoya-inĩ manyu. Ngai amũrathime. Ikundi ciothe inyitanaga, bũrũri wa Qatar, bũrũri wa Saudi Arabia, bũrũri wa Amerika, na arĩa tũhoete nao ũtukũ ũmũthĩ, nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wĩho wa gũtheria nyũmba citũ, marĩ bũrũri wa Amerika, na arĩa tũhoete nao marĩ Canada. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ nĩ mwĩtharĩte mũrĩ atharĩ, arĩa tũhoete nao marĩ Saudi na Qatar na Dubai, tondũ nĩ mwĩtharĩte mũrĩ atharĩ na mwĩtĩkia ũguo, na Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa tũhoete nao tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ amũtharĩte, na ona niĩ ndĩ mũthare. Umai mwĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Ũguo noguo mũini wa rwĩmbo nake oigĩte. Nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa mandũmagĩra audio na andũ arĩa mandũmagĩra verses cia Bible. Ngai amũrathime, na Ngai amwĩke wega na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Danieli, tondũ nĩ ngwenda tũrĩthome, tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio na nĩ kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirahĩta andũ arĩa megũkorwo marĩ mwena wakwa, ndirahĩta andũ arĩa megũkorwo marĩ mwena wa Ngai. Ngoro yaku nĩyo mbatarĩte. Waigua kiugo kĩa Ngai o harĩa ũrĩ, ũgeka ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tũcarie mĩoyo ĩno na tũhĩte mĩoyo ĩno nĩgetha hinya wa Ngai wonekane igũrũ ritũ. Kei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengio. Ngoro ici citũ nĩ ũcihũthagĩria mũkuĩre wa maũndũ. Nĩ thengio Ngai. Meciria maya maitũ
nĩ ũmahũthagĩria mwĩcirĩrie Mwathani. Nĩ thengio Ngai. Nĩmĩ ici citũ ti kwaria itangĩaria ona ti kũrumana itangĩrumana, no ũciathagĩrĩria kwaria o kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna hinya wa kwagana, ĩna hinya wa kũgera ngero. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna hinya wa gwĩka maũndũ matangĩgũtĩithia, no nĩ ũmĩgarũrĩte ĩgagũtĩithia na ĩgakũgocithia. Nĩ thengio Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani ugĩte nĩ ũkũmathara. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte gũthaithana gwitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte gũkaya gwitũ. Nĩ tũgũtheria nyũmba citũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa ma, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩenda kũhũthĩrwo nĩwe ndĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ti ta kĩndũ gĩaku, ndĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ yagĩrĩire ũhũthĩre nayo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Hũthĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria ũhete ciana citũ, ciana cia ngenge. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria ũhete anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria ũhete athuri na atumia. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marĩ mĩtandao-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ, othe nĩ aku Ngai, wĩgocithie nao. Tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, tũhũthĩrie ũtungata ũyũ tondũ wĩ Ngai. Hũthĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũikarĩre wao na mũtũrĩre wao, mahũthĩrie mũtungatĩre wao, mahũthĩrie mũrutĩre wao wa wĩra tondũ wĩtagwo Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ kĩnene tawe, nawe wĩ mũnene ta kĩo. Nĩ ndagũtĩĩa. Ndeiga harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra tũtongorerie kiugo-inĩ gĩkĩ. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha tũgũtungate thĩ ĩno Mwathani. Tũtigwĩtigĩra amena Kristo, tũtigwĩtigĩra arĩa moragaga mĩĩrĩ ona ngoro, tũtigwĩtigĩra arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio matingĩtũmakia na matiĩgiria tũtheremie ũnene waku. Tũtigwĩtigĩra roho wa diviners, tũtigwĩtigĩra roho wa arogi a kĩroho, tũtigwĩtigĩra arĩa matũrangaga makanitha na arĩa magayanagia kanitha waku. Tũtigwĩtigĩra. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩroambarara mũno. Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma, ruo-inĩ mathĩna-inĩ ndũkage gũtũnyita guoko gwitũ. Ruo-inĩ mathĩna-inĩ ndũkage kũnyita guoko tondũ wĩ Ngai. Twarana hamwe naniĩ na twarane hamwe na kĩrĩndĩ gĩkĩ. Twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ mwaki-inĩ ũrĩa mangĩkorwo makĩgerera thĩinĩ waguo, manyite guoko mwaki-inĩ. Twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ njũĩ-inĩ
iria mekugerera thiini wacio no thiu manyitite guoko Mwathani. Twarana na kirindi giki maruo-ini, na maruo-ini maya uthiu manyitite guoko Ngai tondu witagwo Ngai. Ritwa riaku rirotugira. Tutitungataga andu mena mwiri na thakame, tutungataga ni tondu wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai kigongona kiama turathimire mawira ma moko maitu kuria mahunithitio nie ndiroiga matikuhuna, kuria mohetwo matikuoheka, kuria tonga witu nyiteirwo migwate ndunginyitĩka thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, kuria twathĩrĩirio guthira ndaria gutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu, kuria twathĩrĩirio mitino ya barabara Jesu kigongona githeru, we wi Ngai utukuaga kindayaya, kuria twathĩrĩirio mathina utwathĩrĩirie we utonga. Ritwa ria Ngai uyu rironeneha, ritwa ria Ngai uyu rirogocwo, ritwa ria Ngai uyu rirotugira muno. Wi Ngai utacenjagia, titheru wi Ngai, titheru wi Ngai, wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya manyitagĩrĩra kigongona gĩa Theophilus Church, gĩtina gĩa kigongona gĩa Theophilus Church. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengiũ Ngai mwene hinya, ritwa rĩaku rĩrogocwo, ritwa rĩaku rĩrwambarara. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe nĩguo gũthiiwo ng'ongo na ng'ongo, nĩguo gũthiiwo matũra na matũra, nowe ũkũremain ũrĩ o Ngai. Na ithuĩ nĩ tũkumagaria ngumo yaku ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa ritwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na murumiriri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tariki 3 mweri wa 10 ni turakunyita ugeni thiini wa mahoya ma o mweri na maria twikaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho ni kumenya Ngai niwe kihumo kirathimo ciothe, na makiria ni tugakorwo tukirianira giathi kia Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tukihoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tukimũgoca kũgerera nyĩmbo ona tukiruta kugerera maandiko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, kwa sababu ya mahali watu we nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema. Nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we wakiangamia, nĩ gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tariki 3 mweri wa 10 kuria Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega inyuĩ mwamũrĩtwo. Andũ arĩa mamũrĩtwo na arĩa mathurĩtwo nĩ makoragwo marĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na makũrĩkanaga naki. Tũtiĩrĩganĩte wega na inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na tondũ niĩ ti niĩ ndamũtuire atirĩrĩri bũrũri nĩ Ngai, thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra na gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndĩkuo kana itarĩ kuo mĩtambo-inĩ, mũiguage mwena ũhuru ũcio wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo namo, nĩ twarĩ na Mandela Players na Ngai agĩtũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩenda gũcokia ngatho nĩwe ũkaga Mandela Players, nĩwe wanoka na nĩwe ũgoka mũthenya ũcio ũratangathwo wa gũcokia ngatho, tondũ harĩa mwaka ũkinyĩte tũbatiĩ gũkorwo na magongona maitũ ma ngatho. Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrutĩra Ngai witũ magongona ma ngatho. Rekei ndĩmwĩre no muone maũndũ ta me mahũthũ no ti mahũthũ, na wĩra ũyũ harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai. Mwaka ũyũ noguo Ngai witũ atũcokeirie Theophilus TV. Mwaka ũyũ noguo Ngai witũ atũhete Mũrata wa Ngai TV. No nĩguo mwaka ũrĩa twacimbĩirwo irima iritũ mũno. No nĩ ngatho nĩ tondũ wa acimbi na enji a marima. Ngai amarathime na Ngai amaririkane tondũ no akuire mũtharaba-inĩ. Wega wa Ngai witũ ũrokũigana, no tugi wa Ngai witũ ũrokũigana, na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhoera igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho, tondũ gatagatĩ-inĩ ga tũgĩcokia ngatho, ũracokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire mwaka ũyũ. Na rĩrĩ, andũ a Ngai mũrĩ ahithe nĩ Ngai. Ndirĩ ndahoya ihoya ngaigua rĩahũtha ta ũrĩa hoete ũtukũ wa ũmũthĩ, na ndirĩ ndakonfirmĩrwo ihoya narua ta ũrĩa konfirmĩirwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũguo ndona ndinehĩngĩca na Ngai ndehĩngĩcaga ũhoro-inĩ wa ũcokia wa ngatho na kũrĩanĩra Holy Communion. Na tondũ nĩ kũrĩanĩra tũrarĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, menyai nĩ nja nĩngĩ twambĩrĩria, ningĩ itu nĩ rĩehiũria, no tũthiĩte na tũrĩ o rũgendo-inĩ harĩa tũrĩthiaga tũkahũmũkĩra, tũkarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, tũkĩambĩrĩria rũgendo tũkarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai andeithĩtie mũno na ngataũkwo nĩ marĩtwa manyu na magakorwo me mũtwe-inĩ wakwa, na ngera Ngai aya nĩo ndĩrenda ũhithe. Nĩ maiguĩte na nĩ mathĩkĩte ũhoro wa gũtheria na kũhata nyũmba ciao. Na rekei ndĩmwĩre mũrĩ akarũrũ kanini mũno, tũtirĩ aingĩ, no tũrĩ arĩa amũre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Tatara mwaka ũyũ maũndũ marĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai. Mwaka ũyũ nĩ nyonete andũ marathimĩtwo nĩ Ngai mũno, na andũ nĩ ndamarutire gũkiraga, na andũ nĩ makirĩte, angona nĩ niĩ ndĩ na kanua. Nĩ hotete kũhingũra nyũmba mwaka ũyũ,
riu nginya ira ndiagite kuhingura nyumba 4 ni hotete kuhoera ngari nyingi mwaka uyu na andu makehokeka kurutira indo ciao magokona ma Ngai. Andu ni moimagarite ndiagite andu kenda moimagarite mwaka uyu ndiagite. Bwana asifiwe sana. Na ni guthie mabururi maria Ngai amathite na makinya kuo magakora metereirwo ni hinya na utorania wa Ngai. Na ingenyu hahona no marute uira inyu muonaga andu o woro-ini na ingenyu mutioi kihumo kiao. Riu ni ihinda ria gucokeria Ngai ngatho, ni ihinda ria kwira Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Mwaka uyu kuri andu mararwarite muno, uyu Ngai wa iguru akahonania tondu ni Ngai. Ndina maundu maingi muno Ngai ekire kigongona giki. Tondu mwaka uyu niguo mubango wari thire na thire biu. Mwaka uyu noguo ndumanirwo kanitha-ini na muri aira. Na rimwe ona ni Pastor Lucy warurire muno akira andu acio mutikumuoya, uyu mutingimuoya, acio mamutumite thimu meremerehe. Na andu umenye andu aria makugitagira hinya rugendo-ini, umenye ni andu a nyumba yaku kiumbe. Mundu ndaguragagwo kana akaneanwo moko-ini ni Akalidei kana Gikuyu, uneanagwo ni andu aria makui. Mwaka uyu noguo Ngai ahonoketie ikuũ-ini maita 3 cia gutumanirwo. Bwana asifiwe sana. Mwaka uyu wina maundu maingi Ngai ekite, inyuĩ murona o maruo ringi na mathina. Micoro igicorwo ya my son, Ngai akiguuria maundu maritu muno mari mahithe, aninwo na fikifiki athire biu. No Ngai uyu agiuka na akihotana. Reke nguonie gitumi kia ngatho tutikahane arume aria 10 mahonirio makiriganirwo ni igongona ria ngatho. Hindi ingi gugicorwo fikifiki yake yaiywo ati amigire ha kirigiti, ngimwira ndugathie na ndukanamigire na ndukanecirie horo wayo. Ndagika uyo tukihituka na Reverend twari nake tukiona andu aria maramwita mena andu aria manjigie, ngimwira niwona aninani mario makano-ini manyu. Bwana asifiwe sana. Ni mwena wakwa ninyonete Ngai, nibatie ni gukinyukia makinya mangi ma witikio manene muno na motungata wi iguru muno, tondu ni hotanirwo ni Ngai. Ari na rithe witu onawe ni hotanirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tungiaga kwamura mweri umwe wa gucokia ngatho na tuhoere muthenya wa gucokia ngatho, tondu magongona ma gucokia ngatho ni mamukagirwo ni Ngai na ni igongona rikenagia giti gia thamaki, tondu ria kwambararia Ngai na kugoca Ngai na kurianira nigetha twambiririe rugendo rungi. Na riu ni muthiite mugitaukagwo matina maria tuthiite uria tuthiite
no mũrathiĩ mũkĩũhĩgaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuothe mũrĩ product ya Theophilus Church na Theophilus TV. Ũguo niĩ ndathikĩrĩria ngoro-inĩ yakwa, ngaigua nĩ batie nĩ kwĩra Ngai ũyũ nĩ wega. Nĩ batie nĩ kwĩra Ngai ũyũ nĩ thengio. Sande nĩ kwahunjirio kĩhunjio kĩa huko kũrĩa njatha-inĩ. Huko ĩrĩagĩra na thĩ. Nũndũ ũcio Ngai nĩ akoretwo akĩministra mũno. Tarĩkei ndĩmwĩre, roho wa huko nĩ ũgũtigana na ithuĩ. Na kĩgongona gĩkĩ ũrĩa tũkĩamũrĩte na ũrĩa Ngai andeithĩtie nĩ gĩtahĩkaga andũ. Ũngĩkorwo no hinga no kĩrĩgũtahĩka. Ũngĩkorwo na rũthũũro no gĩgũtahĩka. Ũngĩkorwo na roho wa ungumania wa maheni no ũgũtahĩkwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Ikarai ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, ti wa mwĩrĩ. Ũrĩa andũ maragia ũhoro wa ũthingu no nĩ ũthingu wa mwĩrĩ mararia ũhoro waguo. Ũthingu wa Ngai, ũthingu wa kwĩhokeka, na mwende Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. No nyende ũcokie meciria maku ndundu. Ũrie tondũ nĩ nginyĩte haha na mwaka nĩ wathiĩ kũinama rĩ. Ũnyuĩte painkiller maita maigana. Wone hatirĩ. Na we ũkĩnyuĩte painkiller rĩ, githĩ ndũkĩhonetio nĩ hinya wa Ngai. Ta wĩrore wone ũrĩa wĩna riri wa Mwathani. Inyuĩ ona Ngai gũkũhe handũ ha kũhoera na andũ mũkũnyitana nao mũhoe. Ũcio nĩ ũndũ mũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩkĩo Paulo ameraga ngũmũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Ngwatanĩro ti ya andũ magana. Ngwatanĩro nĩ ya andũ 2 kana 3. Akĩarĩria kanitha wa mũrũ ithe witũ Filipo. Akĩmwĩra nĩ njũĩ nĩ mũhoyaga na ngacokia ngatho nĩ tondũ wanyu. No ingĩmũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Ariũ na arĩ ithe witũ tarekei tweherie ũhinga na tweherie rũmena. Na tweherie rũthũũro. Na ndũkegũthe gĩthũri. Ndũrĩ ũndũ ũĩ. Mwĩgũthi gĩthũri nĩ mũkui. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo kana wa gwĩtĩĩra. Nĩ wĩra wa kwambararia Ngai. Na rĩngĩ nĩ ũikaraga ũkona mũndũ arigwo wakirĩrĩria ũguo nĩkĩ, wakira ũguo nĩkĩ, ũkonekana ta ũtareciria. Nĩ tondũ wecirĩtie mbere, maũndũ macio marekwo ũmũthĩ rĩ, wecirĩtie mĩaka 5 mĩthiru na ũkamona. Ũguo ona kũheal wahirire tene. Kũhona ngoro wahonire tene. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũgwetere hanini ũhoro wa kũringithio kĩgunye. Ũhoro wa kũringithio kĩgunye nĩ atĩa? Nĩ kũiguithio ruo nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa rĩroka. Ũguo na ihinda rĩu rĩakinya ndũkũigua ruo tondũ ruo nĩ warũrĩte, nĩ warũiguĩte. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ marĩa mũrona nĩ maũndũ ndagereire thĩinĩ wa mũna ngaringithio kĩgunye nĩ tondũ wamo. Na ngamwĩra ũhoro wa andũ gũcenjia marĩtwa nĩ ndĩmwĩrĩte njatha-inĩ, ngĩma marĩtwa maya nĩ megũcenjio. Ũkaringithio kĩgunye ũhoro-inĩ ũcio mbere. Ũgĩkinya nĩ ngatho ũracokeria Ngai waku na ũkahũra rũhĩ. Tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai akũhithĩte ndundu. Ũhoro wa gũtigithũkanio na ariũ na arĩ ithe witũ
wekĩkire tene ũkaringithio kĩgunye nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, ũgĩkinya ũkaruta igongona rĩa ngatho tondũ Ngai ũrĩa wendete ndakũhithĩte ndundu, Ngai ũrĩa nyendete ndahithĩte ndundu. Ũguo ndũkorie ũkiragĩrĩria maũndũ mamwe atĩa, nĩ tondũ ndaringithĩtio kĩgunye mbere. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũyũ ndwĩgũmagwo naguo, nĩ wĩra wa Ngai. No nĩ kũrĩ andũ matungataga nĩgetha nda ciao ciũre, nĩ kũrĩ andũ matungataga nĩgetha ciana ciao na arĩa maciaranĩirwo nao matonge. Na nĩkĩo kuona nyina wa ariũ a Zebedi thĩinĩ wa Mathayo, nyina wa ciana cia Zebedi arathiĩ kũhoya Jesũ. Mũtumia mũkũrũ mũhonoku agĩthiĩ kũhoya Jesũ akĩmania, na ndũrĩa wandehe haha Mwathani nĩ tondũ anake aya akwa nĩ ega mũno, matinyuagĩra iria rũru. Aya ndũngĩrutĩrwo ira nĩ nyũkwa kana thoguo wohonokio. Mũndũ akanagĩra guoko kũrĩa akomeire, no ti kũrĩa kwĩ nja ya mũrengeti. Aya akwa nĩ ega, ona ngwendaga atĩrĩrĩ, prayer request yakwa ta makana kũrĩ andũ me raini-inĩ ya mahoya ma mũrimũ, nĩ kũrĩ andũ me raini-inĩ ya mahoya ma kuohorwo, ũyũ nake arehe mahoya ma wana. Ciana ici ciakwa nĩ njite na igaitĩrĩrio maguta, nĩ ndathime, ngwendaga ũmwe agaikara mwena-inĩ waku ũrĩo na ũcio ũngĩ mwena-inĩ waku ũmũthũ. Jesũ akĩmwĩra ti ũhoro wakwa kũmenya. Haleluya. Ũrĩa ũgaikara mwena wa ũmũthũ kana mwena wa ũrĩo. Aciari manahĩnga andũ acio nĩ mangĩagiririe gwa Zebedi ũhoro wĩiganĩre na ũkinyanĩre. Ndoririkane Zebedi arĩ na ihĩ irĩkũ iria ciatungataga hamwe na Mwathani witũ Jesũ Kristo. Marĩ o ũthamaki-inĩ, ithe wa Peter etagwo atĩa? Ithe wa Simeon etagwo atĩa? Ngai witũ nĩ atũteithie na atũririkane. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai na kũmwĩra nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai mũno. Na ngũtarithie mĩeri, nĩ mweri wa 10. Ihu rĩkuagwo mĩeri 9. He kĩndũ ũrona gĩciarĩkĩte. Ihu rĩrĩa ũkoretwo narĩo kuma mweri wa mbere rĩ nginya rĩu rĩ no ngarĩ kĩhunĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũkagĩe na nganja na ũhoro wa gũcokia ngatho, kwĩra Ngai nĩ thengio. Tatara Januari, Februari, nginya rĩu haha tũrĩ. Tũgũkĩaga gũcokia ngatho nĩkĩ? Nĩ kĩrĩa tũciarĩte, kĩrĩa kĩrendagwo kĩhuneri. Ona twathecwo cindano cia maĩ rĩ nĩ gĩkĩhunĩte. To cindano andũ nĩ athece cia maĩ. Ũguo niĩ ndĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na tũgakorwo na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na tareke ngwĩre nĩguo kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ ũtũũro-inĩ waku. Nona twarĩanĩra mũgate wa Mwathani, mũgate wa igũrũ. Haleluya. Tondũ kũrĩ ũrĩa njĩrĩtwo ndĩũharĩrĩrie, kũrĩ ũrĩa njĩrĩtwo ndĩũhoere, na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tũkanyitithania igongona rĩrĩ hamwe na inyuĩ. Mũndũ aharĩrĩrie mũgate wake, mũndũ aharĩrĩrie ndibei yake, na nĩ ngũmwĩtĩkĩria
ngiambararia mugate na iguru na inyuĩ mukambararia, ngiambararia ndibei na iguru na inyuĩ mukambararia, tondu nĩ igongona rĩa ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya ona wĩra-inĩ ũyũ tũhoete Ngai atũhe andũ arĩa agĩrĩru. Nĩ nyonete Ngai, ndikũmũhitha, nĩ nyonete Ngai. Roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa maheni, roho wothe wa ũici, roho wothe wa wara, wĩra-inĩ Ngai nĩ atũtigithũkanĩtie naguo. Roho wothe wa kũ-oppress andũ, roho wothe wa kũhatĩrĩria andũ, Ngai witũ nĩ onekanĩte Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, onawe wĩharĩrĩrie. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ muoyo? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũtarĩ ICU ta andũ arĩa angĩ? Na nĩtũramaruta kuo. Nĩkĩ gĩtũmĩte nduĩrĩgĩte kũmeria painkiller? Ithe ndũkĩrĩ na ũndũ wa gũkĩra Ngai nĩ thengio. Tondũ ihu rĩrĩa rĩretagĩrĩrwo rĩhune rĩtinahuna, na mũndũ ũrĩ matũ ma kũigua na mũndũ ũtaũka gwataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa kĩrenda gũgĩthire gĩtinathira. Ũguo twĩna ũndũ wa kwambararia Ngai. Ũrĩa ũrabangĩirwo tiguo kũraikarire. Ũrĩa ũrathĩrĩirio tiguo kũraikarire. Kwĩ rĩngĩ, kwĩ mweri ndagereire mwaki-inĩ. Na nĩ mĩaki mĩthemba ĩtatũ. Wĩtĩkie mwaki ũyũ warĩ mũhiũ, warĩ mwaki wa makara. Mahadwood marĩa matahoraga narua. Mwaki ũcio ũgacoka ũkongererwo maguta ma betũrũ na ndithũrũ itukanĩte. Bwana asifiwe sana. Ũgacoka ũkaigĩrĩrwo ngũ nyũmũ. Ũguo ũrarĩ mwaki mũmata. Mwaka ũyũ noguo kĩgongona gĩkĩ kĩrendete kũrorio ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Kĩrendete kũrorio mĩaki-inĩ ya kũngĩ. Ngĩrũgama ngiuga ca, ngĩnyarara ũtonga wa thĩ na indo cia thĩ. Nĩ mwaki-inĩ. Na nĩkĩo kuona andũ nĩ mekuma thĩinĩ wakĩo, tondũ nĩ warega. Ndingĩhoithia andũ mĩhianano na ndikamahoithia. Ndikanyararithia kĩgongona kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, nĩ tondũ wa igweta na ngumo nene. Ndikamũkĩra mahaki ma andũ nĩgetha atĩ manyitĩrĩre wĩra ũyũ. Ke mwene guaremwo nĩ kũnyitĩrĩra ũikare. Bwana asifiwe sana. Nĩguo gũtarĩra ndĩragũtarĩra maũndũ marĩa mangĩtũma wone onawe nĩ ũbatiĩ nĩ kuoya thikũ cia mahoya. Wĩre Ngai nĩ thengio, wĩhinge kũrĩa na kũnyua, wĩre Ngai nĩ thengio. Ndingĩneana ũrigithathi. Bwana asifiwe sana. Tukiugĩrĩria mĩaki ya kũngĩ, tukĩmiugĩrĩria hamwe nawe. Andũ makarigwo ĩkayo naguo mwaki wa kũngĩ ũtahoraga. Nĩ nyonete Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa arĩa mekũigua maigue na arĩa megũtaũkwo mataũkwo. Ndũngĩringĩrĩria andũ matigote mĩaki ĩrĩa marenda guota otai. Bwana asifiwe sana. Tukiugĩrĩria mĩaki ya kũngĩ, tukĩmiugĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwaki-inĩ na ndarĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, no Ngai akĩhotana. Ndingĩrekia rĩtwa rĩrĩ.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngeregana na roho wa ũiru kĩgongona-inĩ, ngeregana na roho wa ũhinga, roho wa igenyo ngeregana naguo, na roho wa kũhĩngĩca andũ meciria ngeregana naguo. Nikakata tũtikũhoithia andũ mĩhianano. Nikĩo ndakwĩra mĩaki yarĩ mĩtukanu. Ũguo tondũ ihu rĩu nĩ rĩagĩciarwo rĩ, tũkĩrĩ mweri wa kenda, andũ na arĩa ithe witũ, tũtigĩcokie ngatho tuge kana nĩ gaciare, na rĩkorwo wakuo ũndũ ũcio na njĩra ya ũritũ, na rĩkorwo roho wa Ngai agũtaũrĩra ũndũ ũyũ no wone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Mwaka ũyũ nĩ ndũmĩtwo kaunti nyingĩ na ndigĩtinda ngĩmwĩra, no nĩ harĩ andũ erĩ tu Ngai aheire, erĩ tu, ndikũmũhitha ti andũ makĩria merĩ. Ngũthagũthaga mũrango kwao, ngamera ndĩrenda ũndũ mũna na mũna na mũna, na ndigiri ĩno yaku njohorera, na maticokagia. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũkarutĩka na ũkahũtha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩa ithe witũ tũrĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tũrĩ na ũndũ wa kũgoca Ngai. Tũrĩ na ũndũ wa kwambararĩria Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mĩaki ĩno yarĩ mĩritũ, tondũ ũguo gwakwa kũimirwo gũgĩthio mahoya, gũtirĩ gwacokwo, no nĩ kũracokirwo atĩ ndathiĩ mahoya. No mahoya mathio na iratũ ciothe na nguo ciothe. Ũkera Ngai nĩ thengio, mahoya maya Ngai nĩ megũgĩikara ngũ. No nĩ ndaringithĩtio kĩgunye nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo maithori marĩ mathiru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũru kũhenania na mahoya ariũ na ithe witũ. Atumia tigagai kũhenania na mahoya. Athuri tigagai kũhenania na mahoya atĩ ndathiĩ mahoya. Tigagai kũhenania na mahoya. Ningĩ korwo ndirakũhoera ingĩkwĩra ndirakũhoera. Ingĩkwĩra ndirakũhoera ndirakũhoera. Ningĩkwĩra ndirakũhoera nĩ ndirakũhoera. Na ũndũ ũcio ndarutirie tene hamwe na andũ arĩa twarutaga wĩra nao. Nĩ ndameraga ndũkanere mũndũ nĩ ũramũhoera ũtaramũhoera. Ndũkanere mũndũ nĩ ũramũhoera ũmũkenie. Kũhenania na mahoya nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahoya magĩthio mĩeri ĩtanyihĩire 5. Nĩ mwaki wa makara. Bwana asifiwe sana. Na iroto nyingĩ cia Ngai na cia kũrĩa mũndũ akahũna. Ũguo ndĩ na ũndũ niĩ wakwa wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ wonete maũndũ maya mothe makĩhappen igũrũ rĩakwa. Na wonete maũndũ maya makĩhappen nĩgetha ũhote we gũtungata na ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie. Nderirwo nĩ ndungata cia Margaret Gatua nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Nderirwo nĩ andũ me haha atĩrĩrĩ, rĩu ũkĩrĩra ithuĩ tũngĩrora nako. Bwana asifiwe sana. Ngĩhũthĩra kiugo kĩa Mũikamba Osavinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo tũraharĩrĩria igongona rĩa ngatho. Na Ngai akũhe ũtaũku na akũhe ũũgĩ. Na Ngai akũhe wendo, tondũ wendo nĩ ũkiragĩrĩria.
Bwana asifiwe sana. Nitukoretwo tugithoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩrĩkoretwo rĩrĩ kĩguni ũhoro-inĩ wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo. Nĩrĩkoretwo rĩrĩ ũteithio ngoro-inĩ ĩno yakwa na meciria-inĩ makwa, na nĩrĩkoretwo rĩgĩkĩra ngoro yakwa hinya, na nĩrĩratũmire menye ũndũ. Tareke ngwĩre ona niĩ thomagĩra o haha tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru, atĩ Danieli ndahoire agona aragũri makue ũrĩa tũhoyaga, oigire marekwo matũũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ aroiga thũ ciake igĩtũũre, thũ cia kiugo kĩa Ngai igĩtũũre muoyo rĩ, cirorwo kana hihi ciakĩhonoka rĩ, ithuĩ tũrĩa nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩno ya ũtungata, nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩno ya ndungata ici cia Ngai cia tene. Tareke ndĩmwĩra nĩ tũkinyĩte na nĩ tũgũkinya. Itanjĩra atĩrĩrĩ, na ndũrĩ wĩra rĩ, ũcabaibaga atĩa? Tanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ biacara ti njega rĩ, ũcabaibaga atĩa? Tanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ andũ othe nĩ mara complain nĩ kũũru rĩ, ũcabaibaga atĩa? Githĩ ti Ngai ũprovidaga? Ndũgĩtĩkie kwĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũkũmathia kiugo gĩkĩ, tũtikũmathia andũ moke mwena witũ, tũramathia kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Kaba gũthiĩ kĩrabu gwetha andũ arĩa manyuĩte kana na kũu nja gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte, inyuĩ mũrathiĩ gwetha kĩrĩa gĩcokanĩrĩirio, mũgũaga tuothe. Bwana asifiwe sana. Mathiai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Nĩ Isaia 55 mũraini wa 6. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Mathiai kiugo kĩa Ngai. Mathiai ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Ũhoro ũyũ wa Danieli nĩ ũneneheire andũ mũno, na nĩ njũĩ nawe noguo kũneneheire. Na ũhoro ũyũ ũgakorwo nĩ ũraũtaũkwo na njĩra nditũ mũno, tondũ ti rĩa mbere gũkorwo tũrĩ ũrutani-inĩ mũritũ. Tene mwanjĩraga atĩ ithuĩ na tũtiranyita ũrĩa ũroiga, ona tũtirataũkwo. Mũndũ nĩ arabatara gũikara thĩ agũthikĩrĩrie wega. No rĩu rĩ, mũtaũkagwo ona nĩ inyuĩ mũheaga revelation. Ũguo kĩrathi nĩ kĩahũthire, ũrutani nĩ wahũthire, gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio nĩ mwagĩtaũkirwo. Ũguo ũndũ ũcio onaguo no ũngenetie mũno. Tene ndakona stress, ũkĩũria andũ hau ũkwendaga kuuga atĩa, ndinanyita, ndinataũkwo. Nĩ tũthomire ibuku no ndinaigua nĩkĩ kũrĩ. No rĩu inyuĩ Ngai amũtuĩte arutani, Ngai amũtuĩte atirĩrĩ bũrũri. Githĩ ndiamwĩrire no mũrĩnyitana na mũrĩndaũkwo.
no mũtikwenda gũkwo biũ, nĩ mũgeretie tondũ rĩu mwĩkĩndũ 25% out of 120. Ngai nĩ ahithaga andũ ake. Ndũgecirie atĩ nĩ wakuhĩrĩria Bishop Atiuci atĩ nĩ wamũtaũkwo. Akenaga rũcinĩ hwainĩ akarakara, na no etue nĩ mũrakaru, no nĩguo akenete mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kiugo Ngai witũ kũgerera roho-inĩ wake mũtheru nĩ atũhũthĩirie. Na nĩ njũĩ mwana ũria ciũria icio. Nĩ kĩritũ, ndiranyita ũrĩa mũthuri ũyũ aroiga, anegenire, aririe. Nĩ ta kiugo kĩa Ngai araria, nĩ ta kũrutana ararutana. No tũtirataũkwo. Nĩ kĩaritũha mũno. Nĩ njũĩ mwana ũria nĩ kĩaritũha mũno. Niĩ ti niĩ ngũhũthĩirie rĩu, nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na kiugo anoiga nĩ kĩritũ rĩ, nĩ gĩkũhũthĩire. Na angĩkorwo wanoiga ũguo uge ameni. Angĩkorwo wanoiga nĩ kĩaritũha, uge ameni. No rĩu rĩ, ona tũgĩthoma raini ya mbere ya kerĩ ũkoragwo ũgĩtaũkwo. Rĩu ona ndugaga nĩ kĩritũ, ugaga nĩ deep revelation. Iyo nĩ revelation ya igũrũ mũno, tondũ nĩ wataũkirwo. Ndũgĩtĩkie harĩ ũndũ Ngai arutĩte mwĩrĩ-inĩ waku, meciria-inĩ maku, muonere-inĩ waku wa maũndũ. Ndũgĩtĩkie ũguo, no menye ũguo. Ona gũkinya level ya wĩnatharĩ ũgakorwo ũrathoma gĩthomo kĩa university na wĩnatharĩ rĩ, we na ũgataũkwo rĩ, we ũkĩrĩ genius. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ njũĩ aingĩ anyu haha tiga nĩ matangĩtĩkĩra kumbũra thaa ici, no ithuĩ tũtihenanagia twaragia ũrĩa kũrĩ. Ithuĩ tũtikoragwo na roho wa ũhinga. Bwana asifiwe sana. Mwana oiga nĩ kĩritũ. No rĩu rĩ, kakĩahũthire na mũtinjĩre andũ a Ngai, mũtikĩnjĩre atĩrĩrĩ, Bishop, rĩu nĩ tũnyitaga ũrĩa ũroiga. Nĩ tũtaũkagwo nĩ ũrĩa ũroiga. Harĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, na ndimuonaga ũhoro-inĩ rĩu, ti ũgeraga kũraihu, ũkagera kũraihu, ndũthiĩ direct. Ũkagera kũraihu, ũgacora. Bwana asifiwe sana. Kĩmwĩra rũgendo rwa matu-inĩ ti rũhũthũ, na tondũ nĩ kwenda nyendaga gũkinyia andũ, nĩkĩo ngeraga kũraihu. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, iria-inĩ rĩrĩa Musa agereire Isiraeli rĩ, nĩ meri gũtarĩ, kana feri cia gũkĩria andũ, kana tũtarũ twa gũkĩria andũ. No Ngai agerire njĩra ndaihu ya maĩ, gũtingĩagire tũtarũ tũigana ũna, no gũtionekire ona kamwe. Marikabu rĩ, iria rĩtiangĩaga marikabu. Onokorwo hihi gũtiakĩrĩ gwakĩrĩ na tũbaiki tũrĩa tũthiaga maĩ-inĩ, ciarĩ kũ? Ngwĩciria ciarĩ na ategi a thamaki. No Ngai akĩmageria njĩra ndaihu, nginya magakinya handũ magatururĩrwo nĩ njĩra makona maya nĩ maĩ, na ici nĩ thũ. Hallelujah. Na tũtarũ twi mwena ũrĩa ũngĩ, kana twi mwena ũyũ wa kĩanda kana wa rũgongo. No Ngai akĩreka tu rũgendo tu rũritũhe tu, o getha egocithie, o getha Ngai eyonanie. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ kĩanditũhagĩra nginya ngoima gũi. Nĩguo Wangũi aroiga, ndũkamake my sister. Rĩu nĩ mũnyitĩte ũhoro, twarĩ arutwo tũgĩtuĩka atũmwo. Amen. Wangũi arĩ takĩ
tekia mũritũ hagira koima rĩu oima wĩ bũrũri wa Takĩrĩ wathiaga kũ ngeithĩria kahĩĩ kau karata gakwa mũno ngeithĩria Bishop Junior Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gatarũ karĩa kahũthĩrirwo nĩ Mwathani gakũringia andũ iria-inĩ ti gatarũ ga kawaida Ngai witũ ndakoragwo na ũkawaida nĩ rũthanju rwakuire andũ Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa rũkĩgũtha maĩ ũguo gũkĩgĩa njĩra tũtarũ tuothe twa gũthondekwo na mũndũ tũkĩeherio na moko ma mũndũ tũkĩeherio tũboti tuothe twa gũthondekwo na meciria ma mũndũ tũkĩeherio o mũndũ wothe nĩ ũrathenga nigetha tũhĩtũke Bwana asifiwe sana ũreciria kũngĩarĩ na wĩra atĩa mangĩakiugire kahũa nĩ keru gũkĩria bũrũri mũgima mangĩakĩgocire moige ithuĩ ene gatarũ nithuĩ tũrateithirie Ngai wa Isiraeli gũkĩria andũ ake ndakwĩra maraguthũrĩtwo nĩ thũ Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa ugai ameni tũtarũ tũthondeketwo na moko ma andũ tũkĩigwo kando Bwana asifiwe sana tũkĩigwo kando tũboti twa gũtega thamaki tũkĩigwo kando rũthanju rũtarĩ no ũndũ rwarĩ naruo Ngai akĩingĩra thĩinĩ waruo rũkĩhũthĩria Isiraeli rũgendo tũtarũ tuothe twaigirwo mwena ũyũ na mwena ũyũ Isiraeli rĩgĩkĩra ũguo niĩ ndirabatara ũũgĩ wa mũndũ ndirabatara hinya wa mũndũ ndirabatara hinya wa Ngai Bwana asifiwe sana na nĩ wega kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo Ngai nĩ atũteithie arata a Ngai na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega mũno thĩinĩ witũ Ngai arathime arĩa maroimagara magĩthiĩ mawĩra Ngai akũrathimĩre wĩra wa moko maku Ngai akũrathimĩre rũgendo rwaku we ũrainũka ũkiumĩra wĩra Ngai akũrathime we wĩ wĩra-inĩ o hau ũrarutĩra wĩra Ngai akũririkanĩre ho na ũrotere ho na warĩrio oho nĩ Ngai we wĩ mũciĩ Ngai akũrathimĩre oro hau ũrĩ na Ngai akũririkanĩre oro hau ũrĩ ona niĩ ndĩ haha kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru Ngai andathimĩre o haha hinya wa Ngai wonekanĩre o haha Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya rekei tũthome kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 na ndĩrenda rĩrĩ tũcokere raini ya 18 ko nĩ tũikũrũkĩte hanini rĩ tũcokere tu raini ya 18 mũgambo ũyũ ũigue na njĩra ĩngĩ no ũtaũkwo na njĩra ĩngĩ Ngai amũrathime akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ ũguo kwĩ Ngai nyingĩ ithaithagwo kwĩ Ngai cia bamĩrĩ na nĩ ndamũkanirie kuga atĩ nĩ mwanyua roho wakwa nĩ ndamũkanĩtie tĩrĩre mũgeithie tũnyite roho wa baba witũ tũnyite roho wa Reverend witũ wa pastor witũ we roho mũtheru wa Ngai okire igũrũ rĩa o mũtũmwo o mũrutwo
mũtwe igũrũ. Ũguo mũndũ aheirwo roho wake. Kĩrĩa kwĩragwo nĩ atĩ arĩ roho mũtheru. Petro nderirwo anyue roho wa Filipo. Filipo nderirwo anyue roho wa Arimathea. Arimathea ndanyuire roho wa James kana Jacob. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyua roho waku, bata nĩ ũkorwo ũrĩ roho mũtheru wa Ngai. Ũke igũrũ rĩaku. Na roho mũtheru wa Ngai oka igũrũ rĩatũmwo kũrĩ ũrĩa magairwo wĩra. Tarora mũndũ Petro na Johana na James. O marĩ atatũ merekeirio ũhoro-inĩ wa deliverance. Na nĩkĩo marathiĩ gwĩkĩra cionje deliverance mũrango-inĩ wa kanitha. Kĩonje gĩatũrĩte hau. Na kanitha warĩ mwake no karĩka. Kanitha nĩ wagocagwo no kainũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kwarĩ kwaya A na kwaya B. Kanitha-inĩ ũcio kĩonje kĩu gĩikaraga hau mũrango-inĩ. Na nĩ kwarĩ na andũ mateithagia cionje kũu. Semeni amen. Kwarĩ na group ya welfare. Teithio nĩ tuthiaga kuona arĩa matarĩ na hinya kanitha witũ. Nĩ tuthiaga kuona cionje na ithua na itumumu. Na kũu no kwarĩ na team ya evangelism. Mathia kũhunjia makĩingataga ndaimono makĩhoyagĩra arĩa arwaru. No kĩonje kĩarĩ hau hao. Nĩ Ngai ũrutaga wĩra, ti ithuĩ. Nĩ Ngai witũ ũrutaga wĩra, ti ithuĩ. Ngai ũrĩa wahoyagwo thunagogi-inĩ ĩyo rĩ, nĩ Ngai ũmwe no ũrĩa Petro na Johana ithaa rĩakinya rĩa kũhoya rĩakinya mathire kũhoya makĩohora kĩonje kĩu. Nĩ Ngai ũmwe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndikana wataũkwo hau. Hinya wa deliverance ndũheagwo andũ othe. Kĩheo kĩa deliverance gĩtiheagwo andũ othe na ti gĩa kwĩgũmĩrwo. Hinya wa kũingata ndaimono ndwĩhokagĩrwo andũ othe. Igongona rĩrĩa Ngai ehokagĩra andũ nĩ igongona itheru. Haya, akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha. Rekei tũthaithe Ngai wa igũrũ nĩgetha Ngai atũiguĩrĩre tha na tũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, tũtaũkwo nginya nĩ ũruti wa magongona, tũtaũkwo nginya nĩ ũhoro wa wamũri wa Ngai. Na Ngai atũguũrĩrie ũhoro ũrĩa mũhithe nĩgetha wĩra wa Ngai ndũkahotome. Tondũ Danieli oigire akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe nĩgetha Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Ũguo gũthaitha Ngai wa igũrũ kwĩ maũndũ matekũra. Andũ nĩ mekũhonoka na andũ nĩ mekuohorwo. Na ũũgĩ wa Ngai nĩ ũkuonekana ariũ na arĩa ithe witũ. Ũhoti wa Ngai nĩ ũkuonekana thutha wa gũthaitha Ngai ũrĩa we. Thutha wa gũthaitha Ngai wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Ngai etĩkĩra kũguũrĩria andũ ũhoro ũrĩa mũhithe. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩ Danieli arathaithanĩrĩra nginya andũ marĩire nyama ciakwa mũthamaki na we atũrĩtio nĩ maboga nĩ gũkirĩrĩria kũhana atĩa gũkũ.
Andũ manyuire ndibei ya mũthamaki na betũrĩtio nĩ maĩ. Andũ marĩire nyama cia hĩhio cia kwa mũthamaki, andũ ahũnu, andũ atũrĩku. Tondũ andũ nĩ gũtũrĩka matũrĩkaga mahũna. Ningĩ tũmawone makĩenda kwĩyeheria na magimara. No ũyũ Danieli atũrĩtio nĩ maboga na manyeni. Atũrĩtio nĩ vegetable. No akĩrũĩrĩra nginya na andũ acio atũrĩku. Akĩrũĩrĩra nginya na andũ acio ahũnu, akiuga nao matikũra. Tondũ marathaitha Ngai wa igũrũ, ũrĩa wendaga andũ othe mahonoke, ũrĩa wendaga andũ othe merire mawĩhia na mawaganu mao. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata, na tũtikũmũtukania. Ndũkanendere thũ yaku ũũru, tondũ nayo no nguĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tũtungate Ngai ũrĩa we, Ngai ũtataũkĩkaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai amũrathime. Atĩ akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe. Ndaitwo nĩ matate atangũrĩa nyama. Ũhoro ũcio mũhithe nĩgetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Na gũikinya atĩrĩ atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ ekeheri-inĩ na andũ arĩa mahoithanagia nao. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha. No thaa cia ũtukũ-rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli. Ũhoro ũcio mũhithe ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa Danieli nĩ tondũ wa gũthaitha Ngai ũrĩa we. Tũgũthaitha Ngai ũrĩa we, tũkwambararia Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ njũĩ ndaiguithĩka nĩ kũrĩ message ciratũmanĩrwo rĩu cia ũhoro ũrĩa ndaria. Warĩkia gũtũma ũfuracere, ngwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Bwana asifiwe sana, tondũ ndĩrĩona kĩrathimo kĩa Ngai. Ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki ũhoro ũcio, na nĩ thaa cigana? Thaa cia ũtukũ. O thaa icio cia ũtukũ Danieli aguũrĩrio, akĩarahũka agĩkumia Ngai wa igũrũ, akĩambararia Ngai wa igũrũ, akĩmwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrabatarania gũkoragwo wĩ keheri-inĩ ũkĩambararia Ngai wa igũrũ. Na nĩkĩo tũragĩa na mũthenya wa gũkumia Ngai wa igũrũ, wa gũcokeria Ngai ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũikinya atĩrĩ atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ, nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩinĩ wa raini ya 20 tondũ ndona nĩ ya highlightwo, akiuga atĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ngai nĩ twamenya ũũgĩ na ũhoti nĩ waku, ũtaũku wa maũndũ nĩ waku, ũhoti nĩ waku. Tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ũtatũhotithĩtie ithuĩ, tondũ ũhoti nĩ waku. Ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũtahotithĩtie, tondũ ũhoti nĩ waku. Arĩa arwaru no mekũhona ũtũhotithĩtie, arĩa ohe no mekuohorwo tondũ ũhoti nĩ waku, wakuohorana.
aria mathiriirio gukua ni megutura muoyo tondu uhotiti wakwa ni wa Ngai. Uhoti wa kuheo security ni wa Ngai. Uhoti wa kuhithwo ni wa Ngai. Uhoti wa utorania ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gutigana kiugo giki. Uhotiti waku ni wa Ngai. Uhotiti wakwa ni wa Ngai. Uhoti wa kuohorana ni wa Ngai. Uhoti wa kuhonania ni wa Ngai. Uhoti wa kuguria maundu maria mahithe ti wakwa ni wa Ngai. Tariu ndigaga andu makirwa makiuria no uramwirire aramenyeire ku. Ni uhoti wa Ngai ti wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoti wa Ngai niguo ungoraga ndigite-ini giki ukanguuriria inuka uthii ukone maundu maria marekwo hitho-ini. Thii kuna uthii ukone maundu maria marekwo hitho-ini tondu ni uhoti wa Ngai. Na wathi wona ugakiririria ukera Ngai ni thengio tondu ni uhoti wakwa, ni uhoti waku, ni uhoti wa Ngai. Uhoti wa Ngai ni ugutukinyukithia ikinya riu ringi thino igwe na nyite. Uhoti wa Ngai ni ugutukinyukithia utungata-ini, ni ugutukinyukithia nginya maundu-ini maria me maitu. Uhoti wa Ngai ugutuma tugie na indo nyingi. Uhoti wa Ngai ugutuma tuhoere andu na makahona. Uhoti wa Ngai ugutuma twike maundu ma guteithia Ngai. Uguo ni uhoti wa Ngai. Uguo ni hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ati ugi no hoti ni ciake. Ni twatauko, ni ndatauko, ni ndanyita uhoti wa gwika maundu nie ndire. Uhoti wa gwika maundu we nduri. Uhoti ni Ngai ukoragwo naguo. Ngai amen. Ngai amurathime na mwike wega. Tondu turorete kuingira mucemani-ini wa Star tuhoe we Ngai na ndamenya uhoti-ini waku. Kiugo giaku kianjira ugi no uhoti ni ciaku. Hotithia guguteithia na gukugocithia. Ndaria kirathimo iguru ria thuria na atumia na anake na iritu o haria mundu ari. Aria mari mawira-ini, aria mari micii-ini, aria mari kundu gutiganite, o hau uri urathimirwo ho ni Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndacokia ngatho ni tondu wa andu aria othe marutaga indo ciao, marutite indo ciao, ona aria mekuruta ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai uhoti waku rekio makinyirire. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tuhona twacokia ngatho na tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime ariu na ari ithe witu. No menye ni uhoti wa Ngai ukuhotithitie gukorwo wi hau uri. Na turirikane uhoro wa gucokeria Ngai witu ngatho ni uhoro muritu muno. Uingirie thiini wanyu nigetha Ngai akuhe ugi na umenyo uria ubatie ni kwihokeka na gucokeria Ngai ngatho. Bye bye. God bless you. Umuthi Ngai atuteithie na atuhore na atuhotithie tucokererie ibuku-ini ritu ria Ezekieli. Bye bye. God bless you.
Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church. Gatano ga tariki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ
ndatheria thakame ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ